Ngatho cia mwanya harĩa the makoro magĩtũharĩrĩria riboti icio cia Chan na tũgagwĩkwĩrĩra atĩ no tũgũthiĩ na mbere na gũtigĩrĩra atĩ nĩ twakũmenyithia marĩa mothe magũkorwo makĩhanĩka iharo-inĩ mbĩtĩka-inĩ ici cia Chan. Kwa ihinda rĩrĩ ndenda nyambe ngũtware mwena ũrĩa ũngĩ wa studio kũrĩ Wawerũ wa Nyambura nĩgetha makorwo magĩtũtwarithĩria na mbere ndereti ĩrĩa mauma nayo kana ĩrĩa makorwo makĩamba kũrũgamia ĩgiĩ thũgũrĩ ya kahũa bũrũri-inĩ. Wawerũ, mwaro nĩ waku. Thengio wa Mbui na ikereka rĩrĩ tũrarĩtwarithia ihenya Senator nĩwe uma kĩharo ndagĩka ĩmwe na DMM nĩguo tũke kũrĩ atongoria a arĩmi nĩwe kĩharo. Nyambe njuge atĩrĩrĩ Wawerũ nduramu ya njui cingĩtatĩrio itatari mũre horogie ikuothio twĩkaga horogie ũtengĩnyuĩka na kĩrĩa wonaga mũgũrũkia kuĩte mĩrigo mũno barabara nĩ ũndũ wa kuga gaka nĩ kega na gaka nĩ kega nĩguo kĩmbagĩria mũgũrũki mũrigo. Kwoguo watho wa DSS rĩ utingirwo ati haba ni bega haba te bega haba ni bega haba te bega bari tukinyite ni ati watho ucio guothe wagĩrĩirwo nĩ gũtanĩrio kwambĩrĩrie arĩmi mathikĩrĩrio werũ ũrĩa mekwenda no ndũ ũtĩra na kĩbonio wa werũ tondũ kabua tari wongerera bara gũkinyite ti ũrĩa kwarĩ tene tari wongenjũrie tondũ ndĩkĩoĩ mũno baro wa Kĩrĩnyaga rĩ nĩ njũĩ cooperative societies iria ikuo nĩ njũĩ factory iria ikuo nĩ njũĩ mĩtaratara iria mahũthagĩra na gũtĩbindi andũ aya methuraga yoro na gũkũmathuraga nĩ arĩmi. Rĩu ongiuga ũrĩa ũthurĩtwo nĩ mũrĩmi te mũrĩmi tondũ ndĩgũgĩtuĩka atĩ kabua karĩa kaingĩ gathuragwo nĩ estates rĩ na ndĩgwa chairman yabauga maruta 70%. Kwoguo ũngĩruta 70% nĩcio cia arĩmi arĩa maingĩ nacio nĩo marakorwo makiumia nĩ DSS. Kwoguo ndĩngiuga atĩrĩrĩ na tondũ kuna coffee bill enda sponsete iye kwaragĩrĩria athire kũrĩa na ĩgĩcenjio 51 clauses wegora mũnene mũno rĩ mediation committee ndĩ chairman ũrĩa ũrutĩtwo mwena wa Senate rĩ kuna mũndũ ũretwo DMM member Kesimo member mundu agwetwo munyuithia MP wana gũkũ kĩrĩa wakuga kuma na gũkomero member. Rĩu ndĩngĩũria atĩrĩrĩ gũtĩkĩambe gwetererwo ĩ twambe tũkorwo tũkĩrĩkania na watho ũcio tũrathondeka mwerũ rĩ tondũ kawaida watho nĩguo thondekagĩrwo regulations. DMM ona kone ndĩroria kĩũria kĩu ndĩngĩragĩcokia rĩthi mũno gĩa gũkĩũroria 2019 regulation ĩgĩka atĩrĩ wendo warĩ kuo na nĩndĩrona ũkĩona ta kuera gũkenia na nĩkũigua ngiuga atĩrĩrĩ na nĩndũgĩte guo rĩngĩ tutige gũtuĩkaga torĩrĩ mũregeru ũrĩa ũkathagĩria mũndũ mũmwe atemanda regulation ciathondekwo rĩ ciĩkĩragwo Kenya Gazette ona ingĩenda gũcikana ũhoro wa ma nĩ atĩ irĩ Kenya Gazette-inĩ na nĩ iraruta watho kũringana na ũrĩa kũrĩ bũrũri-inĩ. Akorwo nĩ kũrĩ kĩndũ regulations ici irĩ nakĩo gĩtarĩ kĩega rĩ mũtaratara wa gũcenjia rĩ nĩ ũrĩkũ tũgĩcenjia rĩ nĩkĩ gĩkũruta wĩra no mũthĩ nĩkĩo kĩratũma njuge atĩrĩrĩ wa mbere twambe tũiguanĩre atĩ mbeca iria arĩmi aya maramũkĩire mwaka ũyũ mararĩha arĩmi rĩ irahĩtũkĩire DSS. Thĩna nĩ harĩa DSS ĩrenda kũharũrũka harĩa ĩrakinyaga mwaka ũyũ yende gũikũrũka ĩkinyire mũrĩmi na harĩa thĩ no DSS ona yenda gũkinyĩra mũrĩmi rĩ maitũ ĩtagwo nyina kĩrigo rĩ ikaruta account yake kũ nigetha imurihe ũguo nderetio rĩ ona Oparanya akĩendaga kũmĩrutithia wĩra rĩ harĩ na maũndũ maingĩ mũno magĩrĩire kwarĩrĩrio na angĩkorwo mũrĩmi nĩ arauga atĩrĩrĩ tiga kũharũrũka hau mathĩna marĩa maratũma Oparanya ende kũharũrũka hau akorwo nĩ kũrĩ mathĩna marĩ ho rĩ amaigĩrĩre haha metha-inĩ twaranĩrie. Good. Harĩ ũndũ ũmwe tu agĩkĩrĩra rĩciria rĩu nĩgetha tũkorwo na ndagĩka ya mũico tuhe ndagĩka ya mũico arĩmi mwena ndagĩka 4 ihenya twambĩrĩrie nawe. Thank you. Njĩtagwo Kanyi wa Mbote kuma kũrĩa Mũkũrwa-inĩ Gathuki mũndũ reke ngeithie arĩmi akwa a gĩthĩi gĩa Thũngũri ndĩmageithie tondũ nĩtũkire gũkũ Kĩrĩrĩmbĩ. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ DSS ũrĩa ĩrĩ ũrĩa ĩraruta wĩra ũguo DM arauga nĩma nĩ njega tondũ nĩ ĩrakinyia mbeca mathaa marĩa magĩrĩire kana thikũ iria ciagĩrĩire no hau hangĩ hakũndua niĩ ndĩ mũici ndathũkũma ndathondeka kahũa ndafament kahũa ndarora kahũa ngerwo ehera reke mũndũ wĩtagwo Wafula ũikarĩte handũ ngoroba igũrũ arĩhe mbeca ici kũrĩ arĩmi aku mũrĩmi wakwa rĩrĩa akarĩa thĩna ngamwĩra thiĩ ũkorie Wafula agoria ngamwĩra thiĩ na kũu tondũ ndiũĩ nĩ DSS nĩ ndũ hau nĩho tũgũkinya tũhĩtanĩrie na thirikari na nĩ ndaugĩte rĩrĩa twarĩ Nyeri FK ngiuga
thirikari ĩna mũbango ĩrahithĩra andũ nĩgetha ĩkaiya mbeca ici cituĩke cia kũrĩha borithi kana thirikari tondũ nĩ haru. Baba witũ. Rĩtwa njĩtagwo Ndaire wa Gatũtũ na nyumĩte Gĩtitũ, niĩ ndiumĩte kũu kũngĩ, na ndĩrakoretwo ndĩ mũtongoria wa supervisory, na kwĩ maũndũ marĩa matũmĩte njũke ũmũthĩ nĩgetha njuge rĩrĩa ndaiguire nĩndĩrakenire, tondũ nĩ njũĩ arĩmi matirenda DSS, na ngauga ũrĩa aretwo ũrĩa mwĩtagwo DMM ũthiĩ we wĩyaũre nguo ya kũnyitĩrĩra andũ arĩa matarakenio nĩ tũkĩrega ũhoro ũcio ũke mwena ũrĩa tũrĩ, tondũ we nĩguo hana. Nĩ ngwenda kũgweta njuge nĩ njũĩ kĩrĩa gĩthũkĩtie mũno DMM nĩ kũrega kuona mathĩna ma arĩmi, ũkona na andũ manjĩrĩte njuge atĩrĩrĩ, tini ndĩrauga rĩu haha ũtongoria-inĩ ũrĩa ũratũmaga kahũa gathũke nĩ atongoria arĩa mekuo magakorwo meendi, matireciria ũhoro wa arĩmi arĩa marathondeka mawatho rĩ, rĩu mathiĩ magarũrĩre, tondũ ta rĩu nĩ tũiguaga ateti arĩa matũtetagĩra wega na nĩ tũmenyaga arĩa maratũhatĩrĩria. Koguo niĩ ndikwenda kwaria mũno tondũ nĩ njũĩ nĩ maũndũ ingĩaria, tondũ nĩ njũĩ kahũa no tũrĩme. Rĩrĩa DSS ĩyo ĩngĩkĩrwo rĩ, ĩranina mawĩra kinya na andũ a youth makaga, na nĩ kuona andũ arĩa matũrĩte kahũa-inĩ nĩ arĩa momĩrĩirie, na tondũ nĩ gateithĩtie andũ kinya ta ithuĩ tũgathomithia na tũgathomithania. Koguo youth nĩ kwaga wĩra na kũninwo institutions kũngĩkorwo DSS ĩgũkũ. Mũrĩmi wa kahũa aroiga ũũ, na aroiga na mũgambo mũnene biũ, aroiga mbeca ciake ndakwenda kũrĩhagwo twĩ tũcunjĩ, akarĩhwo ũmũthĩ tũbeca tũnini, na tũngĩ mũthenya ũngĩ arenda mbeca ciake ciũkage cinyitanĩte, sama wa mbeca cia kahũa nĩ gũka inyitanĩte, akarĩha bithi, ageka maũndũ marĩa mangĩ, ndarenda mbeca ciake cirengangwo tũcunjĩ. Asante. Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba, ndĩrekire analysis gwakwa ndĩrona, ona tondũ tũraria ũhoro wa mbeca cirarĩhirwo nyingĩ, ndĩronire arĩmi arĩa aingĩ 70% nĩ arĩa maproducĩte kilo 300 gũcoka na thĩ, koguo na gũtirĩ mbeca maronire. Ndĩrarutire wĩra mũnene mũno, ndĩrathi gwakwa Gĩtugĩ ward, ndĩrambia kũheana mbegũ na ndĩrarutire tũbeca twakwa tũrĩa ndĩrarĩhirwo kahũa. Kaĩ DMM na atongoria arĩa angĩ mũtangĩtĩkĩra mwĩke ta ũrĩa kũrekwo na kũrĩa rũgũrũ, mũtũrehere mĩmea tũhande nĩgetha rĩu twambie kwarĩrĩria ũhoro wa mbeca. DMM tũrenda caucus ĩrĩa yathondekirwo nĩ Gathoni wa Mũcomba wiki ĩno ĩngĩ tũigue nĩ yacemania na yume na kaũndũ na ti kwĩrĩrwo. Tũtirenda gũsuspendwo kwa circular withdraw, tondũ DSS nĩ kinyia hau tũrwo nĩ Kamau wa Mũrango nĩ tige gũikũrũka na thĩ makĩria ma hau. Asante. Mbere ya atongoria aitũ njuge bau bangi DSS irenda gũtwarwo nĩguo gwatiũra mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ thĩinĩ wa production ya kahũa. Nĩ ũndũ kĩ tũraria ũhoro wa 70% ya production ya kahũa. Njuge atĩrĩ tũkĩthiĩ mbere, society iria iraruta wĩra wega mũno nĩcio iteithagĩrĩria mũrĩmi gũproduce kĩrĩa maproducaga. Ũguo tũigua arangĩ nĩ mararĩma wega mũno, marimaga wega nĩ gũteithĩrĩrio society, koguo tũtikathi bau bakũraga society citũ. Njoke njuge atĩrĩrĩ, okorwo nĩtwenda kũbonia kahũa rĩ, nĩ maũndũ ma production, no nginya tũria atongoria aitũ atĩrĩrĩ, na tondũ Tanzania nĩ ĩratũbĩtũkire rĩ, ĩratũbĩtũkire nĩkĩ? Ĩratũbĩtũkire nĩ ũndũ mena nyamũ ĩtagwo Tanzania Coffee Board, tũbeo Kenya Coffee Board, maũndũ mothe meba tũtikwenda kuiga kuna CMA anga finance gũkũ county government mwena ũyũ. Thank you very much. Tũthondeke ikabwa production ya bũrũri ũyũ nĩguo thĩna. Prof, kigo kĩa mũthia. Niĩ wawe nĩ ngwenda gũcokia ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kũ-invite na ngwĩre kĩndũ kĩrĩa ndanyita ũmũthĩ, nĩ ndaigua arĩmi, no kĩndũ kĩrĩa ingĩenda gwĩkĩra na kĩa mũno nĩ atĩ mbara ici tũrarũa nĩ mbara nini mũno. Tutige kumakio nĩ magogo nderi gĩũka. Value ya kahũa global thĩ yothe is about 65 billion, 65 trillion shillings. Na ithuĩ percent itu nĩ 0.3. Rĩu kameturia atĩrĩrĩ, how can we do the value addition? Nĩgetha tũkinye mbeca irĩkũ? Tutige kũrũa haro ĩno nene, na kĩndĩ gĩcamene. Haro ĩno nene, which I agree na gũcia seneta nĩ oiga. Mũnyakora twĩnaguo hena bill ĩroka. Wanyita. Maũndũ maya tũrarĩrĩria rĩ, we have another opportunity bill yahĩtũka tondũ yahĩtũka nĩ kũnina regulations ici rĩ, iria ingĩ tũgũthondeka rĩ, maũndũ marĩa mũrarĩma megũkorwo mahandũ harĩkũ hau. Thank you Prof. Mwesh. Gatiba gaka nĩko ngwenda kũrũgamia njuge hena rĩciria rĩnene mũno rĩthugundĩtwo nĩ thirikari kwenda kũmomora ũiguano wa arĩmi kũhĩtũkĩra mathothayathi. Rĩrĩa
thirikari ĩgũtacũkia ikinya rĩa gũtũma society ici ciage mbeca cia kwĩrũgamia nĩ kũnina society. Na society ici ũngĩka uchunguzi gũtirĩ society ĩtarĩ property ciacio mĩgũnda na manyũmba. Thirikari nĩ ĩronekana tarĩ ĩna rĩciria rĩitho rĩngĩ rĩa indo cia andũ aya. Na ndari ũguo ndĩna ũma tondũ nĩ twaikaranĩtie na PS Kĩrĩmi kũrĩa Nduberi rĩrĩa mokĩte na Oparanya. Na ngĩmũria PS na manama mwarehe circular ĩno nĩgetha mũnine society ciothe. Anjĩrire niĩ nĩ ngeretie kũrũgamia society no society ici nĩ ta irenda gũthira nĩ tondũ wa maũndũ marĩa tũĩ mekĩte. Ngoria atĩrĩrĩ, gatiba gaka koigĩte atĩ thirikari ĩrangĩre society iria ciĩna mathĩna ĩteithĩrĩria no ti kũraga. Ngweta njuge atĩrĩrĩ, ũhoro ũkoniĩ kĩndũ gĩgũtwo DSS yatuĩka nĩ ĩtũmagĩrwo mwena wa macani. Njuge ya bau mũthĩ nĩ gũkĩratũma macani matinio magoti 42 nĩkĩonaga nĩ macani matũra mekaga mathĩnaga. Na koguo tũtirenda DSS iretwo kabũi-inĩ nĩketha arĩa marenda gũtũiya mone kwarithi kwĩra maratũiyaĩra. Na njuge ũhoro wa mũrĩmi ti kwenda kũmenya kana thirikari nĩ ĩragambia kana ĩtĩrĩ. Tũwĩra wa mbũri kũmenya kana Simba nĩ ĩrĩte kana ĩtĩrĩte. Tondũ nĩ tũmenya bara gũcoka gũkarĩkĩrĩria. Koguo mũndũ egwĩtwo mũrĩmi-rĩ nĩ arekereria kana na mbia ciake. Na DSS ona barĩa kinyĩte no arĩa marauga tondũ nĩo mathurire. Ona tiga gũkorwo ĩbĩtũkĩtio nginya nĩ watho. Manjĩra matekũmĩenda nĩ ngũrũgama njuge matekũmĩenda tondũ nĩo mathurire. DMM tũtirihĩre ndereti ya DSS. DSS rĩ nĩ ndathikĩrĩria arĩmi na mũthenya wa ĩrĩ kĩroko rũciũ kĩroko Jumatatũ nĩ kwandĩkĩra waziri Oparanya marũa ma kũmwĩtia gĩikaro na caucus ya mbunge arĩa mathurĩtwo kũrĩa kahũa kendagio igũrũ rĩa ikinya rĩu rĩake rĩa kwenda gũikũrũkia DSS kuma harĩa kinyĩte kuma society-inĩ yende gũthiĩ mũrĩmi-inĩ. Ũhoro wa atĩ kũrĩ na methugunda ma thirikari rĩ macio nĩ meciria marĩ hakiri-inĩ cia mũhecimwa Gathoni wa Mũcomba. 1 February 2024 rĩ Kũmũthai rĩ kwarĩ na arĩmi makĩrĩra nĩ ũndũ wa society yao yanangĩtwo. O rĩu mwaka ũyũ tũrĩ rĩ Bahama nĩyo ĩtũrarĩ baricũ mbeca irĩhĩtwo society-inĩ na ikaga gũkinyĩra arĩmi. Ũguo rĩ mathĩna marĩ kuo njĩra ya kũrũnga rĩ nĩho haraga kũgĩa na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire nĩgetha tũhote kũiguana. Professor Joseph Kier, Mheshimiwa Gathoni wa Mũcomba, Mheshimiwa Kamau wa Mũrango, Mheshimiwa DMM Duncan Mathenge na aheshimiwa arĩmi na atongoria a arĩmi matũra-inĩ. Nĩ ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũgemia tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ harĩa ndabacia na gĩtĩo mũnjohere. Na mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inooro TV, ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nginyagia kiumia twerekeire handũ-inĩ handũ ũrĩa othe twanyitanĩra nao gũkũrehera ũmemerekia ũyũ gĩa na ũtukũ mwega. Njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Nĩ ngatho mũno Wawerũ wa Nyambura nĩ tondũ ũrĩa mwakorwo mũgĩtũtereba mwega mwena ũcio. Na tũcoka mwena ũyũ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na mohoro no mbere ndaya tũkwamba tũikĩrie oro hanini tũtũrehe mbiru cigana ũna no tũgũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya. Ndũgathiĩ kũraya.